Ngirora tha ya ruthigeni ni thaimuna ndeka inyanya wathi na mbere kwirorera tafari ya Inoro rucini muthenya wa muthi twina ageni ri ngurani wa mbere ni ndagitari Inyathio Kibeta nzogo tukirora horo wa murimo wa cukari no mbere yoguo kamwe kanithe ni arathi kuria kaunti ya Kiambu agatuma thira mugeni ogwitwo Charles Munyui ngetha maririo horo wa thayo na uteti na ndero mugeni ucio ni kitio kinya kuthini wa studio ekende munyitio gani kijigire tumaita ko hani getha ngonyitio gani ko hana atia wajira hakuni rwaka witu ni rwaka rwaka ha o hau duka ini rwaka handu hetagwo Miberethi ni Fredi riu ni ugithina banana kana ugithina ndendero kana ndendero hara bypass hari nyitani na Limuru Road ni hau yes karibu sana goko gwitu na ndirake na muno gyoka kwaririo horo wa thayo ndio ni bya ikikurora ginya taru social media kona andu nyarire mararia na nyarire maraikaniria atondo mundu no amwena uyu na tondo no amwena uria ukona andu makirwa na mararwa na ciugo nigundo ona kiabi drone na rokad marahuranire kiabi ni turenda thayo thank you akauma tu akonyita ogeni zake ndimutigire kiharo na kama waka ngethe na ngeto maitwa kwanie thank you muno asante ona kawe ni mwakiona githijia gikunga Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inoro TV harĩa hothe ũrĩ rĩtũingĩrĩkĩre karĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ kuria tukurehagira ageni kuma matura matiganite tukiaririria maundu ma bata maundu ma gwaka bururi maundu ma gwaka matura maitu ona maundu ma gwaka county citu ndenda turongorerie uhoro wigie thayo bata wa ukorwo na thayo niki tucoke tukurora ona uhoro wa ungumania na uhoro wigie uteti na haria tukirorete turi ta bururi haria turorete turi ta county citu ona turi ta matura maitu tuna muthuri ogwitwo Charles Munyui uyu no wakuma itura ria Kiamba riria riri thiini wa county ya Kiambu githika na karibu sana asante sana ndake na nigukuona thank you muno na ndona rangi no uria wa mbeca thank you muno ukoretwo atia kuma ria turigaine ti na uru waka na gaciine kwega biu na banana na karuri mucatha ni marakugeithia muno ndageithika waka nitwanjitie kumukiria hanini turajirie kugia na kiara giraitwo mahuti haria uguo ni ngugwitwo kione ya tutwarithia wega tumukirite haria hetagwo gaciĩ na iria ri hau riranjia kwara haria hetagwo Lake Power haria barera ndakwiraga twina maundu turakimukiria namo no tukire arathime maundu matari mega na tukwenda marorwo muno kwa tohoro ucio wa guita kiara thiini wa tauni ria nene muno thiini wa Kiamba constituency ucio ni horo ina mahitia na ni kaplot kanini muno twaria na county government ya Kiambu horo ucio tigana naguo no ucio raita giko kiu hau Ndu ni county heanite rutha gwitu na ni kwahingitwo mwaka wa 2023 ndiura gucokete riu atuika ningi ni kurahingurwo na andu ni arakaru muno ni uhoro ucio ucio ni uhoro arakaria kiara giki kiha kimicini ya andu gatagati wa riri gaciĩ na rwaka haria rũĩ rũrĩa rwĩ haria kĩanda hau niho haraitwo no ngirorona tonekea kanini muno riu mahuti macio marathi makathi kwene na niwe kwanjia gwitwo uguo riu Kenya ngime gwita mahuti handu hariku uhoro ucio ndugahota guthondekeka ni handu designated gwitwo takataka designated ni mugunda-ini wa muingi ka mugunda riu wa thirikari ya county ndikire mugunda ikoragwo na mugunda nyitirire thiini raia ndu thirikari tu ari na mugunda thirikari ndi mugunda ni wa raia andu ni moragio murenda twike atia na handu haha ni turenda gwika maundu ta maya na turenda gwika uu ita public participation na thiini wa katiba article 10 ati ni undu turetungira koguo undu ucio ndwikikite na andu akumakiria andu agwitu ni arakaru muno tondu ni we yari hotene ona in fact governor ya weho no wokire akigirio horo ucio na ni gwathitwo kinya horo gathie kinya igotini koguo ni turarigwo ni kigi kironekire ningi gwaitu kan twacokorwo hau na maundu ta macio ni mona makenje kinya horo wa thayo kaga tondu andu manjia gukirurungana na maundu ta macio no na thayo no rathie ugikaga ati niguo turiga ukorwo na minister wa maundu maria matuthiũrũrũkĩirie wa kuma Kiambu county na tondu nĩnjũĩ andũ ake nĩ marerorera kana ona ake mwenye no akorwo akĩrorera ona andũ a gavana wa Kiambu nĩnjũĩ nĩ marona na nĩ maigua ũhoro ũyũ ngwĩhoka nĩ megũgĩka kaũndũ ngwĩhoka ũguo nani nĩgetha andũ a itũra rĩu magĩikare na thayũ ũhoro wa ungumania ndũgĩthire mũno nĩ ũthire no ngwicio no nduria muritu haha na Kenya ni mekwenda marakare biu ungumania wikuo na in fact mundu ona president we mwene ni aigire ungumania ni mwingi muno na akiuga ofisi yake ni kuokirite biu
mahitia maria tureka ni kuoya ungumania ucio tutue ati niguo gutuma githurano giki gigioke cagurano na njira ino ati tutuike tiraira ni waru wagira muno gukira ati uria kuri gwiciria haria twagirwo ni kurania ati ungumania uyu ri kwanirira guku turanirira no thia rwire mwaniriri kwanirira guku turanirira ni kuhoro wa ni uhoro wagirire uguo muranirira mwita thiini wa Inoro na citizen andu aria angi eke twanirire andu aya fiu undu wa keri ukorwo na nyamu itagwo public procurement authority kana regulatory authority iria agikorwo ni bei tondu ni thirikari ndikigura atawe ati kuingira nduka-ini urore mugate uria wina bei nene kana uria wina bei nini ugure hau ni agirwo ni kuhe guidelines yo ni andu aria maragura indo kana aria maguragira thirikari indo procurement ati bei iria ci market-ini ihana uu na bei iria tungi recommend mugure indo ihana uu koguo mundu aragura makiria moguo ri watho na agwo no kuhitukio mundu bodi-ini atenda agatinio icio ciguru maundu ni maingi mangikwo tuhurane na uhoro wa ungumania Uhuru akiuga ati ungumania murenda njike atiari ni kuga atiri agikorwo mundu uria ohetwo wira DPP wakiri wa director wa guthi guthitanga andu wakiri wake ni ararega guthi igoti-ini ri cira ugatiri wa ungumania ni undu wa wakiri ndanoka aimaku mundu yagwo ni kurokio igoti-ini nake niguo tumenye ni atia kurathi agikorwo andu aria metagwo Ethics and Anti-Corruption Commission ni manyita jaji kana magistrate na mbeca cia muhukori akingiri igoti-ini riria ringi akarutwo ri maundu macio ni marathi mahinyiririe uruti wa wira wa kuhurana na ungumania ni kwenda kurorwo maundu mawatho macenjio abunge matigana na gutengerania na ceki cia CDF ni mathii makarore tondu riu kuria kuraiyo biu counties ni raigua Laikipia ni kuraiyo uria kurathii Kilifi turate bilioni igana ria 18 1 billion ni milioni ngiri ucoka ogere milioni ingi igana ucoka ogere milioni ingi 80 nicio irora county imwe na icio ni iria tuwi koguo mbia ni irora nyingi muno na twanirira uguo ukoneka ta guthukite riu ni hindi kwagirite na andu magirwo ni gukorwo magikena ngona ngathĩti ũmũthĩ ya Daily Nation yandĩkĩte atĩ kwĩna ngemi ya ndwana njama ya ndwana mũnene wa CID mũndũ ũgwĩtwo Auditor General mũnene wa gũthitanga thitango cia mũingĩ na mũnene wa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania andũ aya na mũndũ orio agaikĩrio nĩ kuonania twĩna honge citaremenya itarehota wĩra-inĩ wacio kana nĩ atĩa kama twacenjirie katiba tukihereria president mahinya maingi muno na mahinya macio twamuhereria tukimaikia katiba-ini tukiuga atiri tondu mahinya macio mena andu oro na ofisi icio citagwo independent kana iria ciĩrũgamĩtie ri ni maria mane na president ugakora uhoro wa guthitanga na tene onaga ni muthigari urugamite kuria ni meguthii uguo mathirite tondu DPP eguka na andu ake makarugama haria igoti-ini ugakora okorwo ni uhoro wa kurua na ungumania kana andu mararua na ungumania Ethics and Anti-Corruption Commission Uhuru ndangimahutia kumaruta ni rugano runene muno ruguthii kinya bunge na ruthii uguo mahinya maya o uguo athiite kihererio ni kirone na frustration tondu uria angika ni anyite minister wake amurugamie wira kana amufute amwire thiurumanire na andu arikura ni uguo araiguire na he angefutire na ni ararocokire kurora arona ngamwe matiekite maundu maria mekitwo uguo hinya twehererie president ona korwo ni Uhuru ngiraugire atiriri abunge akodi na yangi ni mutucemanie mujokerie mahinya maya niguo ndaigua ndirakenio ni mundu uria wi ofisi ino ya DPP ri mweka atia ndio mukanjuria atiri niki weheria mundu nduhererie mundu ni twakuheire hinya no atari na hinya ucio angihutia mundu ucio wandu ucio maranegena no magicoka muge no na mundu ni aragarara katiba ucoke wigwiru ni atwaro ningi bunge ya National Assembly reke tuinukie mundu ni aragarara katiba president ni mwega wenda gwetanagio na uhoro wa heheto no amwe andu aria me hakuhi nake ni maragwetanio na maundu maya ni urona undu uyu ugithukiria president Uhuru 2017 ni uramuthukiria na ni urakionire no kurakiriwo he angi magithia na njira iho kuria modeling itago catwalking akorwo mundu ukangi ukaigua makuire milioni igana rimwe na kwaria githungu kiingi na kwaria githungu kiingi makuire milioni igana rimwe magitwara handu Kware nyona no ndeyuragia na hitu hau rwaka hau gacaraga ni hari Kware na ariko ni hitu makirehire milioni igana riri ukona atiri andu aya hari kindu kia mbere twagirwo ni kuuria me wira-ini kana matiri wira-ini na uguo ndakora twahitukirie katiba irauga ati mundu ndakoragwo ehitie kinya riria guthie through process yothe onekane ni ekite atia ona ha wonire magikua na madamu witwa iguru kiambiriria-ini tondu ni marayuria atiri niki kiragiririo ro riu kirathukana kirathukire kuratuika riu deputy president anajia kuona urua wa iguru
gutire watho witikiritie atu tuike weka mauto ntwa kunyita umuthi ni wihitie ona ungithiuye gikombe kia Uhuru Muigai wa Kenyatta umuthi ndangigutwara njera yake no gutwarire borithi ria hakuhi no thi ona president no ukurekio na cash bill kana na bodi ona andu maroragana na makarekio na turona uhoro ucio koguo ri andu aya maroro tari mathi mbere ya bunge niguo turajirie kuona akorwo mundu no ire milioni icio ciothe akiuga na ndamenyire uria akuire kilo 100 tondu kilo 100 ni thimiti mihuko eno iri ya mbeca cinoti ya ngiri cio ni uritu munene muno na ciakuirwo na mondo na ciakuirwo akuaga tunini agacokera agakuo tunini agacoka ona itherũ riu marari horo wa mbeca icio ri ici ari ho ni maronire ni handu ha waganu ukinyite kinyando gututhekera maratuthekera no rikana he mundu mwokire gukwari ambasa na akiuga nituhita turiaga tugitahikagira andu aria maratuhe mbeca iriku ici ari ho niho tukinyite na Uhuru ni arahota kweherania na andu magirwo ni kunyita atiriri manyite mbaru Uhuru Muigai wa Kenyatta matige kurora uhoro utari uhoro wa gitigi kiroka turacindanira tondu andu aria mararia muno ni waganu mikora muno taru eno estiga matararia ri andu aria me thiini me mwena eri wa mung'ethaniro na mwena uyu ungi he andu magwetetwo ingi muno na ni urakimona riu ri muingi uria ni njaragia naguo ri andu aria njamanagia nao manjira atiriri yana no njage gugathurana tondu agikorwo twagithura andu no mbia cito mararia ri twagithura andu no gucokia bururi na thutha ri ndigathurana ni urona tatu kugikinya handu andu maugana ni giikare ni no njire andu aitu atiriri iteguconoka ati uguo niguo mundu munene wa mung'ethaniro arenda agenda yake tiingi na nikio urona anyitete project ile ciothe cikitwo ni Jubilee kwa je laptop igatuika ina waganu gukohoro hariri ina waganu gukohoro wa mai kuhe andu mai aikoro mai maratuika mekuma na guharo gogo mahe andu milioni 1 mamuranga mahe andu milioni 1 andu milioni kama milioni 2 kuhe andu Uhuru kwerigite andu ake milioni 2 nyumba kuhe mai akenya milioni 2 magiheo mai ri utie gitigia milioni 38 na ndina macia gitio the mataki na mai koguo uraroro o project yatuika ni galana kuria turatuika nuko tukuhewe yathi wa irio tondu garana yagirwo gucokia mutu ciringi 40 kilo 2 yo raigwa irrigation na hakianda irahuru cio the niguo riri uguo rauga tutikana rugame ku Boston toigwa tu frustrated tutiri akenu na riu ongirora no wateithika ni uhoro ucio ni kuna ni gwira andu maugi atiri kurwa na ungumani atikoga kuthii kuhura kura kwanza ni njira imwe ya mbere mundu ucio ramuhe mbeca o aingira hati kindu kingira muhe tigo mbeca na ndamwaragirio na mutuika ni kwaria tugo turaria haha ri ucio ni ungumani ari warajia kurehe kuguo ni turwe na ungumani na njira ya kwa ucagura andu aria matagiriire no ni waigwa thirikari ni iretekira ate bia ni ciorire kuria kwa yugi ni maretekira matirarega bia ni ciorire no nducio karakaria andu na ndagika no ri andu acio ni maratindekana no na gutikira andu mathitangitwo na nikio ndauga atiriri ohonge ni rute wira wa nturogire na Chief Justice Mweru na munini wake na gwiciria riu okuringana uria riu nao ni marathoma mudi ya andu ri hana ni uko no ni MP urari ho arari thiini kahinda kaihana no hetwo na fine arari ya milioni ciganona na muthuru wake aramutiga thiini ndinamenya hau uri harathire mama yake abakuma no mwathani ni mwega koguo ri tukarora tukauga atiriri tiati ungumania ndurikuo no ni urarwo naguo ni uhurano naguo na raia tongoria na njira ya kwanira social media na maundu maria magi ni urona uteta wigeretio thini wa maundu ma maungumania au niho turi gutiri kindu kiraingirio thini wa ungumania toteti in fact Raila ari mutigetikire uge ni sorry ati ndirenda giti giki otora Uhuru nake ndagwo ni kuga ni sorry nini njikarire giti giki andu aya warora mundu gwitwa Raila Amolo Odinga ekuhuthira njira irio ciothe cingihoteka gwikika number 1 ongerere kura ciake number 2 anyihie cia Uhuru na njira ya kuga atiriri ni ndigathie kuhura kura tondu ndirona gundu guku ni guthukire muno hau niho horo ri koguo teti uhoro wa corruption naki uteti ni guingirite muno na ndituguthi gutwage kunina tondu Raila angiaga topic ya kwaria ya corruption ndari ndungi angihota kuga thaici kwa ndu marauga ati 2017 Kenya no gwikike ki America nondo wa maundu maya maungumania maundu ma wagi wa ugitiri na thirikari ya bururi gukora ndiraheana motungata na njira ria agirire thini wa bururi ni kuona ki America gikika Kenya ki America ni kuga kire uka mundu utarai wa imono na kuingira mundu uri andu matareciria wega wa Kenya ri wega wa Kenya thigũcia tukinyite hau ha America no kiria kina bata muno ni ati ona tukiwa ki America ni tuyuria atiriri maundu maya marario ni mama kana mena itheru kana mena waganu gutigukinya hau
gwiciria andu aria brigade ya Uhuru andu aria macagũrĩtwo na aria angĩ rĩu nĩmekwenda manjie kumĩra makauga maũndũ maya tũrauga tondũ raia ĩratuĩka frustrated ndũndĩ maũndũ maya na rĩu nĩmakiririe anga mũno tene tuonaga aithe wa Karume ya Mĩcũke guoko ndũ tondũ nĩmarũgamana na hinya mũno na makaria maũndũ maya magoka gũkũ TV ya Inooro makaheana ũhoro na ũhoro ũcio nĩwathikagĩrĩrio nĩ raia andu aria macagũrirwo nduĩkire aingĩ ti othe aingĩ nĩmathiaga ũguo makahana ta matarenda kwaria ũhoro ũyũ kana tahe ũndũ moyo nĩonire ũhoro wa Mũrang'a wario tũraikarire hakuhĩ wiki ithatũ tũkĩũranagia andũ aya mekumatwĩra ũrĩa kũrathiĩ Mũrang'a na niĩ ndĩ Kiambu no ndigũnũ ũrĩa Mũrang'a kũrathiĩ na mbere koguo tũkauga atĩrĩ andũ nĩmanjie kwaria maũndũ maya nĩmanjie gũtetera mũnene wa bũrũri nĩmanjie gũtetera mũnini wake tondũ tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra ũndũ ũtarĩ waho ũtuĩke nĩguo watũma gĩthurano gĩthiĩ na mbere by the way nĩkĩ atongoria a Jubilee makiraga ũguo abunge na muno abunge reke ndiga gwĩkĩra magavana na maseneta nĩmakiraga mũno ndeto cikoma mwana ũrĩa igatenderio matarĩ mararia nĩ TNA tondũ nĩmakĩingĩrire na rĩu nĩmetereire ningĩ moe tigiti wa Jubilee ningĩ moke maingĩre andũ atiatia nĩ andũ na makoragwo mendete gũtetera andũ ao mũno kana gũgĩtetera mũnene wa bũrũri tondũ ũngĩrora makirĩtio nĩkĩ tarĩu niĩ ingĩrwo atĩ maĩ maroka Ruiru kana maroka maramia Mũrang'a kũrĩa kũngĩ tũngĩcemania na MC othe ya Mũrang'a Senator wa Mũrang'a Women Rep wa Mũrang'a MP othe ya Mũrang'a tũgĩe na mũcemanio ũmwe tuge atĩrĩrĩ maĩ maya nĩ mega mũtaro nĩ mwega ruga ĩyo ngiuma thĩinĩ wa Mũrang'a rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩaria akoo nĩ kũrĩa kũngĩ akoo nĩ maratuĩka marĩ mau moke Kiambu rĩ tũticemanie ma MP yothe na governor na ma MP nĩ 15 tarĩte Women Rep na Senator na MCAs nĩ 80 na rĩu hanini tu bwana Mũnyuire mũgũcemania atĩa na amwe nĩ thũ cia kĩũteti akorwo nĩ governor ena thũ cia na andũ marenda gĩtĩ gĩake akorwo nĩ senator ena andũ marenda gweka atĩ no kwateka andũ acio kũrĩ macemani na nĩ marathianĩra mena ũthũ mũingĩ mũno wa kĩũteti andũ matuire gĩtĩ nĩ haro na gĩtĩ kĩheanagwo nĩ mũingĩ na Ngai ambĩrĩirie mũingĩ ũgacoka ũkaga kwenda ũgakũhe ona niĩ ngĩhoya nyambaga kũhoya gwĩtĩkĩrĩka andũ aya ndiũ moranagia kĩ no ngĩcemania nao makirĩte mathekaga mũno nĩ ithuĩ makorwo magĩthekerera matirĩ ũthũ ũcio wonaga marũaga na gũikanĩria ngundi cia haraihu rĩrĩa TV yoka tondũ nĩmekuona kamera ũyũ nĩ arumire ũrĩa ũngĩrania no mangĩcemania maragia wega mũno ona president we mwene ũkona magĩtanaga brother na Raila no Raila agĩkinya na hau eta media akauga Uhuru no mwaka athiĩ na maũndũ ta macio no guoka rĩu maũndũ ta maya manene tondũ kwerwo nĩ Ruiru rĩ kũrerwo nĩ Kiambu yothe twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama tuge atĩrĩ haha rwaka hena damu yakagwo na twĩna maĩ ma kũhe kinya Nairobi na tũrahe Nairobi kama waka ngethe mĩberethi tũrĩtegereire gwitũ rwaka yumĩte na kũrĩa yumĩte na maĩ andũ haha nĩ njũĩ na haha nĩ njũĩ ũhoro wa demu ĩno ĩna haha Kinangofu handũ hetagwo gwĩciona nĩ ha nyũmba-inĩ rĩ maĩ macio matũrĩte magereire hau mahĩtũkĩte mekĩte atĩ nĩ hĩndĩ andũ maranjia kũria maĩ ma tũkũmanyua gwitũ tũnyua mairima exactly koguo maĩ kuma kũrĩa maimĩte marorete na kũrĩa marĩ rĩ mena value ya nĩguo macokerie andũ acio twagĩrĩirwo nĩ kũrania icio nĩ historical injustice nĩ twanjie kũrania atĩ maĩ marĩ nĩ tũrenda kũmanyua na makiuma kũrĩa magĩthiaga kũrĩa ti ũndũ mũgeni no rĩu andũ aya magĩrĩirwo nĩ kũrũgama muge atĩ tũrĩ ithuĩ andũ a Ruiru rĩ twĩna maĩ ona ma kũhe kinya andũ a Nairobi na gũcokia kinya na kũu mau tũtiranindi maĩ ma andũ arĩkũ nĩguo mũnene wa bũrũri atige kũhũrwo haro itarĩ ciake ũguo nĩ kuga bwana Mũnyui Wanjikũ nĩ athurire andũ arĩa matagĩrĩirwo ona nĩonete rĩu agĩkorwo mũmbunge ndarĩ aretĩkĩra atĩ ndarĩ na CDF rĩ agĩkorwo andũ arĩa mararũgama kwetha itĩ cia mbunge maraiga marĩ na CDF rĩ nĩ kuonania mũndũ ũcio no ũhoro wa gũthondeka watho wa kũrũa na ungumania kũrĩa tarĩu ũguo tũraria ũhoro waguo he watho wetagwo Bribery Act ũrĩa wagwo nĩ kũnyita andũ arĩa kinya maraheana ũhoro wa ihaki mũndũ akorwo nĩ kambuni yaku kamwe ũkabanwo gũkorwo wĩ kambuni ĩyo mĩaka 10 no koho na indo iria ciũrĩte ũgacokia watho ũcio nĩkĩo ũrona matikorwo na mathaa macio o wĩra wao no gũthiũrũrũka makĩheanaga ceki cia CDF makiugaga nĩo mekĩte mĩrandi ĩno makĩandĩkaga mapatron na maũndũ marĩa mangĩ ũkarigwo gũkorwo patron nĩ akaigana na ĩkorwo nĩ thibitarĩ waka ĩgũgĩcemania na MP 100 kana 200 ĩgatuĩka nĩ yatuĩka obsolete koguo rĩ andũ aitũ nĩ mekwenda rita rĩrĩ macagũre andũ arĩa magĩrĩire na hau hatirĩ na ũndũ wa kũũria ciũria na maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩguo andũ mathuthurio mamenyekane nĩ andũ arĩa magĩrĩire mekwo tiga gũcagũra andũ tondũ nĩ maranĩrĩra mũno na nĩ maraheana mbeca na nĩ mareka maũndũ macio mũndũ ũrĩa wagĩrĩire angĩmenyeka atĩa mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ndarigaga Wanjikũ angĩmũmenya atĩa Wanjikũ angĩmũmenya angĩamba kũhinga maitho ũhoro wa mbeca atigana naguo ona acio na akorwo nĩ ekuoya akauga iga hau no akarora mũndũ ũcio mũrorete na ritho akamũria atĩrĩrĩ wa mbere tarĩu county government yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheana civic education andũ mamenye mũmbunge ekaga atĩa MCA ekaga atĩa senator ekaga atĩa
haya national government yathondekire ibuku rĩa kuonania ũndũ acio magĩrĩirwo nĩ gũthomithania nĩ gũthomithia atĩa gũtirĩ mũndũ ũreka ũguo na tũtigĩtie mĩeri 6 gĩthurano ona ndagĩka ĩno MP no areranĩra bara ici nini cia county ona ndagĩka ĩno twaria MP no areranĩra thoko no araiga nĩ gwaka iharo cia mĩbira mawĩra marĩa me ma county government tukoga Wanjikũ kwa babe athomithio amenye wĩra ũyũ wa mũndũ ng'ania nĩguo ũka kũhe matũhũ atĩ nĩguo areka ngũria atĩrĩrĩ weri bici ũkaruta kũ tondu wira urarumirirwo ni mbeca ri we icio kuruta naku kiu nikio kindu kia mbere ona korwo ni ndingirahoro ndungi korwo ni munene wa bũrũri ingirera county ta iria ci thiini wa Jubilee ni ndirenda kuona uigirireku na kana wira ukirutwo wa guthomithia Wanjikũ niguo amenye andu aria agiriru ni gucagura megũkorwo mahana tondu Wanjikũ oi maundu maria wa mwiriro uri ureranira muno ahingurite kanua muno ucio ni we no horo no ndamenyaga atiri mundu ni kuhenania arahenania tondu akiri undu ungi akiui hiyo ni point ya bata muno civic education mwingi uthomithio yes tumenye governor wake ni uriku senator wake ni uriku women rep MCA mubunge wa president ndukuriga muno mubunge atigirwo uriku mubunge atigirwo riri number 1 kugaya mbeca cia bũrũri akawera county akamanengera niguo nao senators makoya makagayania counties mwana yo milioni 500 mukaiga twina county 47 tukagayana no mubunge no wambire kugaya atigia cia thirikari nene niguo yake borithi wira uria wa borithi thirikari nene na icingi yake nengera aya nao makoya senators makagayana makagaya county ciao mubunge wira ucio ngo wa keri ni kurora mbeca ici agaya ri cia thirikari ya bũrũri ri itikahuthika na njira ya mahitia ungumania ucio turari uhoro wacio na njira ya kurora uguo na magita andu aya makamuria ni atamureka akabura na andu aria angi wira ucio ngo wa gatatu wa mubunge ni kwandika mawatho macio maguteithiriria maundu na wa kana na wa mwisho ni representation kana kurugamirira andu akwao waigua mundu ni arwara na Dubai kiuka kiroro uguo wagono guthie kwa ministry ya foreign affairs ukamuria he mundu wakwa wi kuria kama andu mararwara na magakua mwiri Kenyatta na ni thibitari ya thirikari ukahakuma ati ndungithikwo ukinyore he bill ukariwa atiriri mundu ni thibitari ya thirikari ari ona ungihona wi thibitari ya thirikari wagono kurekererio ume mbeca ciethagwo ucio niguo wira wa mubunge wa gwika maundu no tondu merorago CDF matiota kinya guciora magithugunda mawatho magiteithia raia ni undu wa horo wa aspect ya representation yes yakaga ni kugata CDF bwana Munyui mubunge na hinya uriko thini wa CDF ni atigirwo kaundu mubunge ne heririo committee ni ya CDF thini wa constituency development fund committee watho wa national government CDF act ne juo kimiweka muno ya CDF ya 2015 kuma mweri 19 February mwaka uyu tuli mubunge ndakoragwo committee ni ya CDF akoragwo thini wa committee ya oversight itago constituency oversight committee mari andu wewe na andu akia gwicagũrĩrana uri arenda gucagura aikie committee ni na wira wayo ni kuthie ikiroraga wira wayo ri ni athie bunge ni ariria mbeca cicina cio CDF gicunje kiga na thikũ iciriria na gũciganaine constituency ciothe ireheagwo mbeca ciganaine ni cioka wira wake ndwagwo no gukira ha wira wake ni kurora atiriri na tikwira raia kire meguhuthira na mbeca ici ni raia yuge erenda gwikirwo na nona mubunge wira wake ni kurora tenda icio ni ciathie wega atekuhutia undu ungi bicio tondu andu maraigire marenda gwakirwo borithi ri ni irakona njira iria yagirire ni irathie na speed iria yagirire no tikuga ati tugwaka kina kana tugwikona kana tuguthiona kana basari kuneanona kana werehe mutumio mwana wa mutumio basari ndari handu arokira thini wa implementation wira wake ndi kurora mbeca itikahuthike arikiriagira ku mubunge mwashimiwa nikio makirite ki tanu macagwo committee ni acagũrirwo ingi riu watho wacenjia ri ngukire committee ingi ya CDF na andu matinamenya iria yariho ikihera no mekirire oro andu ao na nikio ndaigwo no ndumu wa mbere waguo no gwikwo nicio uguo na ndona kinya gatheti kwa social audit reke tuthie tuhingure tumenye fund manager mbeca ici nacio nyingĩ tondu maria na fund manager uri rehetwo ni board ya CDF mbeca ici account na nyumba ici araikara ararutire ku na mieri na andu mahego ngiri 34 yes thank muno bwana Munyui ni ndigwa ogeta kiugo bara mugaru wa bara ni thayu thank you mugaru wa thayu ni bara yes turorete ihinda ritu muno ria kiuteti bururi-ini wa Kenya yes ite ici igecario he kundu ndiraerirwo giti KMCA kina andu 30 maracaria giti ona gitu ni makirite acio riu ndikanaga aga ni wodi imwe kuria ruiru andu 30 wathi okoni ite cia mbugura kwa andu 10 wathi governor andu 5 andu aya makamuranio na thayu
thayo ri rutu na organization na gucia ni mugite ta vijana peace initiative turari horo wa ku advocate horo wa thayo na thayo ni wa maita meri. Number 1 ciama icio turari horo wa cio kiama kia Jubilee ni kironeka ni gukurwo muno andu magetha tigiti wa Jubilee hau niho haro na kumwena ule wa mung'ethaniro ODM na aria angi magetha tigiti ni kirona Raila kiambatiria niguo kiama gituike ni kio gika strong hari ariri ni mekurwa thiini wao magico wakurikia haro yuka githurano-ini ringi kuge na